Krohoreri ni omuoyo wa mwiri no indi wiru ni kioria kia maindi na ke mundu ria mwaganu arionaga uguo ngoro yake thite na haraganie magego ringi no airirie guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu aromurathima nguraga moto ya mitambo ya nikio kiigaga wira witu ni kugathiriria Ngai tondu ungia kugathiriria Ngai ungikorwo niki ureka guku muhuro wa riua thi channel-ini ya mitambo ya nikio kiigaga we wita nikio kiigaga family utushire uturaikire utusubscribe no twandikire thama nji hau thi ucoke tuhinyire ngengere ya notification bell nigetha video yothe twikiraga ugakoragwo wi wa mbere na Ngai witu amurathime muno inyuĩ mwikite uguo na no ukorwo hau hihi wina murata waku na ndekite uguo mutume kuo na Ngai witu ni agukurathima o muthenya ngurehagera geni mithemba maingi muno na muthenya wa umuthi ndina muthuri murata wakwa na muthuri uyu tumugeni guku tondu turi tuoka nake ringi kahinda kari ho na ni video ndirarora na angalia hiyo video ya mwisho yenye tulifanya Viku tiri tuokete hindi ya Diamond Keys niko na muthuri uyu akugeithie akurikania maritwa make briefly wona arikio guo ngwire hau hangira tugwika karibu sana. Asante sana Mr. Kamburi. Yes sir. Kujita gukuwani changamuka nani changamuka ne thegi muno mundu gutoka nikio kiigaga tondu akujita guku mitambo-ini ya nikio kiigaga tondu aguka goko mitambo-ini ya nikio tondu na Kamburi ni uko yohoro wakwa serious uria ndiraria utiga gucokera ciguria ndiraria ngororaga video tuwete hindi wengi koguo niko na thegi muno Kamburi ni kujita guku nikio kiigaga ni gitagwo gathumbi wa mahinda na ngendagia migunda na kambuni ya Diamond Keys Money Bag Lands and Property. Yes. Eni. Muthuri uyu etagwo Noa gathumbi wa mahinda. Acha gathumbi mahinda. Gathumbi wa mahinda no ithu tumenyerete kumwita Fini. Na bado no muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Ungithi kuria mitambo-ini ya YouTube channel wandike Fini. Ndukora collabs iria mekite na Samirungu Afirisi Buthia aja Kikotira. Yes. Sindio? Ni na Kamburi uyu we haha. Ni ndakufundithia maundu maya gathuri. Na ni ndakuruta uhoro wa Nairobi. Mundu gwetwa mahinda kuhindi okite guku nguroraga video yo ina mieri kenda mithuri hina no ikara muno tare woka. Yo ni last year. Last year. Na ningunda tuthome comment kidogo. Marauga atiriri hapo sawa kabisa, congrats brothers. I truly appreciate nikio kiigaga. Kikuyu iko sawa hapa Kambuzi. No tuthiete oya ndrava ma comments iria twari nacio last time na ni mieri 8 na kiria giatumite tuke guku ni kurikana ni tuokite guku hindi ria wendagiria andu migunda na kuria mwena wa Matu na Juja na Kithimani na ni urakihurire thimu na njira ni urenda gucoka guka nigetha ugitwire waturehera ki kana ni face ingi winayo njeru maisha marathia atia migunda ni yathirire maisha mesa wapio na kuma riria twakuritwo twi nawe endio ni gutwakuritwo twingirite Kithimani na twari na Kithimani phase 1 endio ndokete ha hindi ya mbere na riu ni twendeti migunda tugaginya Kithimani phase 5 riu twi phase 5 andu ni magurite migunda pio Kithimani tondu mwena ucio wa Kithimani niguo mwena uria urathie gukura kahinda-ini gaka magamenya tondu barabara iria itagwo kiria dual carriage muno ucio wa Garissa kuma Thika Garissa highway ni ratu dual carriage koguo mwena ucio reke ngwire kuma Nairobi town kuma Nairobi guthie nginya handu hau hetagwo Kithimani ugakorwa gugithiaga na ithata rimwe uguo riu mundu athiaga na ithaa rimwe kahinda gaka barabara iyo hiana uguo uthiaga na ithaa rimwe koguo barabara iyo yathondekwo menya ku urithiaga na ndagika 40 very true no anyita koguo maundu mothe merekeire ki mwena ucio ni tuninaga ithaa ni ninaga ithaa ni undu wa bara tondu wa bara tondu kuma Thika tondu kuma Nairobi nginya Thika ni ndagika 30
Ndio ndio akihore icio ingĩ thate ugikinya akiria Kithimani ngwicira no tugithi na ngari nene mundu onaga takinya na ihenya ni ni tondu wa bara iyo ni hakoragwo anyitanite hanini ka jamu kaida gaka no thaicio ni kiroko ta kiroko gya tene kia thaa 3 hau na hakoragwo ka jamu no matha thita hau thaa 5 thaa 7 tikoragwo na jamu no anyita koguo githi kaida karia gatare na jamu ni guthi na mathaa manini gukira ithaa rimwe Hindu ĩngĩ woka rĩ nĩ tweririe andũ mĩgũnda ĩrĩa twarĩ nayo kana warĩ nayo na hĩndĩ ĩyo ndarigana agoro ndirariganĩrwo rĩ twendagia 50 by 100 twendagia 50 by 100 na twendagia nĩ 350 twendagia 350 kahinda kau twendagia 350 kahinda kau thaa ici phase 5 mũramĩendia atĩa ĩrĩ o kũu Kithimani no area icio phase 5 ĩrĩ ũmwe na ũcio wa Kithimani handu hetagwo Kimangu handu hetagwo Kimangu mbere-inĩ twarĩ na mugunda o Kithimani mwena wa kambi ya ndege rĩu phase 4 na phase 3 na phase 2 na phase 1 no anyita rĩu twĩna mugunda phase 5 twĩ mwena wa Kithimani hatwĩtagwo Kimangu na Kimangu ni thini wa tauni piu gatauni kau ni thini wa gatauni piu no anyita na thitima reke ngwire handu hau mugunda witu wi barabara ya tiri tiga main road barabara ya tiri na thitima ri hau we thitima kugucia ona ndukuhuthira gwaya ya mita 20 iko tu hapo karibu ukuhuthira kawaya kanini muno ukaingire thitima gwaku no anyita mai na mumekuo mwena ucio mai mekuo tondu tariu broti icio cia kiria cia Kimangu ni kuri mai koguo we na ni mita tagirire mita 50 ginya broti icio cia Kimangu koguo kwenja mai kuma hau ginya hau kugucia mai ni kindu kinini muno ni nduri kungi no nyende kwaria on behalf ya mwiroreri wa mitambo ya nikio Kwigira Gwire ni ukujitikiria gwite fini tondu ithu tukimenyerete gwita fini niguo karibu sana jeta andu ni mahenirio muno fini na no wega sometimes andu makaragia me serious niguo maundu-ini mangi tondu menya andu aria turenderia migunda ino ni mundu wathire ringi bururi wa nanja especially airitu tu aria mararuta wira gas kuna andu kuria Katal kuna andu me Lebanon kuria andu me kuria tuge gaf kijumla kuna andu me diaspora tondu na customer maingi maria magura migunda ni aria mena ku utare kwi mundu wathire kamushara gake acokanagiria ciringi ngiri o mweri kana igana o muthenya acoke mundu ucio arume kamanjika gake ka ngiri 50 kana ngiri igana rimwe aigithie mugunda uria hatari riera turitaga riera wanyita na no gacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa andu ta inyue aria Ngai arahurite aria mararuta wira uria wikuo tondu nikiorona andu ingi ni maranyitwo ni rumi fini ugakoraga ni ndanjirie kwendagia migunda ngienderia andu riera no thutha wa miaka 20 ukaiguaga ndanjirie kuimba maguru kaiguaga ati ciana ciake ni ciekire accident mwenyewe ni athire njera tondu wa maithori maria mararirwo ni aria marutite mbeca ici nigetha magure migunda iriku migunda iyo na ndi muira wa Diamond Keys tondu githe na ndukinyendeirie kamwe niguo na ni njui wira wa ma ago ni Kithimani riu ndiraria on behalf ya mwiroreri wa mitambo ya nikio Kwigira to ni ndi haha nigetha jariririe mwiroreri tondu mwiroreri niwe muguri na wenda kuwi oeni niguo uguo ungimutunya ni nie kurumirira rwanyita na nikio wonaga ni nyamba guka mugunda-ini kurora menye na kaingi ni nyendaga ona kwigurira nigetha ona ngakura mwiroreri atiriri gura mugunda ucio ona ni ndina mugunda handu hariku wena mugunda handu hau na no njokie ngatho muno ni tondu uria mwakinjitikiririe ginya mirihire yakwa niguo ya kahora na no nyende njire mwiroreri migunda ino irendio ni fini kana ni Diamond Keys ni broti cia 50 by 100 na ni ndi muira to ni ndirathire kuo nigetha riu tukinyire hinda ria guka haha to ni tutingioka haha itambite guthi kumenya mugunda ni ha nyambe gwacue andu aria othe makoretwo makigura migunda iyo ya phase 1 kuma ria twekire interview ya mbere na phase 2 na phase 3 na phase 4 gutire mundu tari na taito yake
kana tiguo niguo nĩ ma riu thaa ici rĩ mĩgũnda mũramĩendia atĩa broti iria rĩmwe nacio broti iria twĩ nacio thaa ici na iria itigarĩte ti nyingĩ mũno tũtigarĩtie broti nini na broti icio tũraciendia na thogora wa 250 ngiri magana merĩ ma 50 Kithimani kana matu Kithimani niko tũrendia magana merĩ ma 50 na reke ngwĩre kambũri Kithimani ĩni tũrendia magana merĩ ma 50 na ũndũ wa mbere ngwenda kwĩra mwĩrori nĩ atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio tũrendia magana merĩ ma 50 nĩ mũgũnda nĩ broti ya 100 by 50 na broti 50 by 100 na 50 by 100 mũgũnda mũnene mũno na reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũgũnda wendaga atĩrĩrĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere tũrenderia mũndũ na bei ya kahora tũkaiga atĩrĩrĩ wĩigithie ngiri 50 ũbuke mũgũnda na kĩ na ngiri 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩri igana 6 reke njĩre mwĩroreri ũũ nĩ ũkuona mũgũnda ũkĩigua ũmũthĩ mũgũnda ũcio ũrendio ngiri 50 magana merĩ ma 50 mũgũnda ũcio ũgĩthiĩ kũnina mĩeri 7 kana mĩeri 8 ũkorwo haicĩte koguo by the time ũrathiĩ kũrĩkia gũtũrĩha mbeca icio mũgũnda waku ũgakorwo wĩna value ugakorwo rĩu no korwo we mũgũnda ũcio waku broti yo yaku umebukite ũgĩthiĩ kũmĩrĩha no korwo ugakorwo ũkĩmĩendia 350 no anyita na reke njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ mũgũnda wonaga handũ hakĩendio broti magana merĩ ma 50 ugacoka ũgĩtĩra mĩaka ĩngĩ ĩrĩ andũ hau nĩ hakũrire piũ rĩu broti ĩraima na milioni cigana milioni 2 tondũ ũngĩrora kũndũ gwĩtagwo Ruai broti ciendagio broti ona ti broti eka yendagio magana merĩ wakĩnjũria eka yendagio kĩ magana merĩ rĩu broti Ruai nĩ milioni 7 tabaka no anyita nĩ milioni 7 tondũ andũ hathiaga na kĩ na ũrĩa harakũra na kĩ na demand koguo ũgũre ũmũthĩ no anyita ũgũre mũgũnda ũcio ũmũthĩ ũbuke ũmũthĩ mũgũnda ũcio ũgĩthĩ kũnina mĩaka 2 wewe wakĩgũra mĩaka 2 githĩ hau ndakĩgũrire india kĩgũrĩte 350 githĩ mũrata ũyũ wakwa twathi nake ndanjĩraga ahe 550 ngĩrega niguo nĩ wakiririkana ona ndiko kiririkana nĩ kaũndũ kau nĩ waririkana kaũndũ kau na bado ngakorwo ndĩna tamaa tondũ 550 nĩ mbia niguo no kuona atĩrĩrĩ agĩkorwo ndĩ nĩ haha haica merĩ reke haikarange tondũ gwĩtagwo rĩrĩ gũthika ciringi tĩri-inĩ ĩgathiĩ ĩgaciara tondũ magana macio maku merĩ na 50 reke ngwĩre ũgĩikara na mũguo gũtirĩ hĩndĩ ũgeka biacara ĩgũciarĩre mbeca ciana ihenya ta icio nona already nĩ ũciarĩirwo mbeca cigana 200 ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega rĩ ona thaa ici biacara ĩrĩa njega thaa ici githĩ to biacara ya mũgũnda ona nĩkĩ kĩngĩ ũngĩkĩgũra thaa ici kuma tene biacara ya mũgũnda ĩkoretwo biacara njega mũno reke ngwĩre kaũndũ kamwe bini no nĩ ũndũ open nĩ ũndũ ũrĩa wĩkuo bũrũri witũ andũ mena mathĩna nĩũrakora andũ mena mathĩna nĩ marika maya maitũ athuri arĩa twĩkwo a mĩaka 50 nginya mĩaka 60 tondũ nĩũrakora kũrĩ mũndũ warĩmirwo na nĩ ageretie biũ na arutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ no ndĩrahota kwĩgũrĩra gatĩri ona ga 60 by 40 kana ga 40 by 60 na nĩkĩo niĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa kwĩna kambuni nyingĩ cia kwendia mĩgũnda iria cirendia mĩgũnda harari na bei ya raithi ũndũ atĩ athuri acio kana family icio kana aciari acio nĩ marahota kwĩgũrĩra handũ na mũndũ agathogothanĩria ciana ciake kanyũmba nĩguo ngiri magana merĩ ma 50 cia Kithimani rĩu thaa ici nĩ cia makia tondũ niĩ ndikwexpectaga gwete maũndũ ta macio kũringana na andũ arĩa makoretwo makĩendia broti Kithimani na no wega na ni Kithimani ndakorire nginya tĩri wakuo afu nĩ kũrakũra na ihenya korwo andũ no mamenye na tĩri waku nĩ wa kũrĩma nĩ tĩri mũtune ta ũyũ mũtune piũ korwo andũ rĩu no meherie mentality ya gũtunywo kuona mbeca ta irora rĩu mũndũ harĩ ona akahuria angorwo wĩ na nja ngorwo wĩ gũkũ atĩ ona korwo Ngai no agũteithia o mwaka ũkahuragia gaka kamwe o mwaka ũkahuragia gaka kamwe hĩndĩ ĩrĩa ũgathiĩ ritaya wĩ mũthuri ugakoraga wĩna twaku ta 10
Rĩngĩ no athiĩ handũ unajua hivyo hĩndĩ ĩyo rĩ cia icio cigũkorwo cihaicĩte mbei atĩ kĩmwe kĩruma mirioni ta 3 kana mirioni 5 we already wĩ millionaire wathiĩ retire wĩna indo ciaku tondũ wĩna broti 10 karibia cigana icio ndutare mirioni 5 na icokere mirioni 50 icio nĩ mirioni 50 ĩni na rĩu ngũrie rĩ ũraigithia na ngiri 50 tũraigithia na ngiri 50 process kũrĩ andũ hihi me mũrĩmo na hihi mena mũndũ na gũkũ hihi ũngĩthiĩ kũmonera mĩgũnda ĩyo no atũhũrĩre thimũ mũndũ ũcio iyoke akĩatĩa tũthiĩ tũmũtware mũgũnda-inĩ na kũrĩ mũndũ ũtarĩ na mũndũ angĩtũma no anyita mũndũ ũcio no atũme mbeca icio ngiri 50 tumubukire tumutumire mapu tũtũmĩra namba yake githĩ tũtikũheana namba itũ ha ahũra namba tumutumire map athure harĩa arenda kĩ broti na arenda broti namba cigana atũma ngiri 50 tukamubukira broti iyo rĩrĩa agoka rĩrĩa Ngai akamuhe ũtithio wagoka agoka kore broti yake kĩ hau na reke ngwĩre ũndũ ũngĩ warĩha mbeca icio ngiri 50 wanjĩrĩu kũrĩha kahora nĩtuge wanjĩrĩu kũrĩha kahora ithuĩ no pin yaku tũgagwĩtia na identification document ciaku tũthiĩ tũkũrutĩre title wewe ugakora title gũkũ inyumu yumĩte kila kitu iko tayari wewe hata title yako tunaweza kutumia kwa WhatsApp tukutumire kwa WhatsApp umione nĩ ĩno no anyita rĩu were ugoka tu ofisini citũ ukikugera kĩ title yaku no anyita ũguo nĩ gũtũreka no ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩtũma mũtumie oke no anyita tumutware mũgũnda-inĩ one mũgũnda akũhe mariboti akũrĩ mũgũnda ũyũ hiana ũũ mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũgũnda ũyũ mũndũ akaigithia ofici ciko ofici citũ ci mwena wa Kiamumbi njĩra ya gũthiĩ na Car West nyũmba ĩtagwo Rematak Building Kwigira na Kiamumbi Police ukigera na Kiamumbi Police Station opposite supermarket ĩtagwo Jikomat Supermarket hau ni office citũ ci Diamond Keys Money Bags Lands and Property ni ũgũkora kĩbao kĩnene hau kĩandĩkĩtwo ndĩgwo ugatha ici broti icio citikarĩte nyingĩ okay ndĩrari ũguo nĩ ũndũ wa mwĩrori niĩ nĩ njũĩ na bara cirarĩ hana mĩeri 6 na mĩeri 6 no njũria kĩũria on behalf ya mwĩroreri tondũ no ngoro ndĩrenda cia igĩrĩ hau nĩguo na ndirĩ na mbia na biũ ndĩrenda na ngoro yakwa nĩ ndĩrenda cia igĩrĩ no nĩ ndĩramenya thutha wa mĩeri 6 rĩ nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie kũrĩha na ndĩrenda kũigĩra 50 na cia igĩrĩ umenishika nimekushika ndĩna ngiri 50 no ndĩrenda cia igĩrĩ no nĩ ndĩramenya mĩeri 6 ĩgĩthira rĩ nĩ ngũkorwo ndarĩkia kũrĩha cia ici igĩrĩ ciringi ngiri 450 hau murateithia mundu atia hiyo ni maoni tu tondu no ngonderi umwe wao hiyo ni maoni mzuri na no mundu angikorwo ena ngiri 50 thaici arute ngiri 50 no twende atiriri agithie kunina ta mĩeri ĩyo ũguo akorwo arĩhĩte icio ingĩ 50 rĩu akorwo nĩ ambukĩte broti cigana igĩrĩ no nĩ mũmũigĩire igĩrĩ no nĩ tũmũkũigĩire igĩrĩ koguo nĩ gũkorwo rĩhĩte kĩ ta mĩeri ĩrĩ ngwĩra thiĩ gũthira nĩ gũkorwo rĩhĩte kĩ igana rĩmwe no anyita rĩu icio ingĩ ũgoka ũkĩrĩhaga kahora na mĩeri 6 ona kũgĩthiĩ ũgĩkwame handũ mũndũ ndakiugaga nĩ ndĩmũkwamu hanini nyongerera ikahinda tũgakuongerera kahinda ĩni ũguo rĩngĩ no ũkore mĩeri 6 nĩ yathira itarĩkĩtie bata nĩ njuge mbere nĩ tũgakũhe kahinda reke ngwĩre kĩndũ kĩngĩ kambuni nĩ ũkuona thikũ ici andũ nĩ marang'ang'ana mũno na biacara ũgakora he mũndũ ũngĩ wa bodaboda na mũndũ ũcio wa bodaboda he mũtumia ũrendia nyanya he mũtumia ũrendia waru araruta biacara ici nini no ũgakora mũndũ ũcio mbeca iria athondekaga kĩndũ ta nĩ tugĩta rĩrĩ ta ngiri 2 mũthenya kana ngiri 1 no anyita ona mũndũ ũcio tũtimũtigĩte thutha mũno mũndũ ũcio angĩoka gwitũ tũmũtware mũgũnda-inĩ one mũgũnda mũndũ ũcio ithuĩ nĩ tũmũhete rũtha atĩ o mũthenya no ũrĩage kĩ ngiri 1 umuthenya ũgaikia ngiri 1 akaunti-inĩ itũ umuthenya ũgaikia ngiri 1 umuthenya ũgaikia ngiri 1 umuthenya ũgaikia ngiri 1 tondũ nĩ ũkona rĩu mũndũ ta ũcio tũbeca twake nĩ tũnini koguo ndangĩhota kũngania ngiri 50 rita rĩmwe tondũ nĩ tuge mũndũ ũcio arathondeka ngiri 1,500 kana ngiri 2 mathĩna make nĩ maingĩ mathĩna make nĩ maingĩ no anyita rĩu ithuĩ tũkamũrutĩra ngiri icio igĩrĩ wĩna cio ngiri
uthira irio-ini ciaku maundu-ini maku ngiri ni ngimwendo githie mugunda-ini no anyita account-ini citu no anyita na ithu tutirigia no account ukaheo namba no anyita twina pay bill na twina account number ya bengi no account tugakuhe we no mbeca urikagia no mbeca urikagia ngiri imwe woka mwisho wa mweri system ni iroretwo tukarora mbeca ni ukinyitie ngiri ni ukinyitie ngiri 30 itho tigiri 30 umweri ni ukinyitie ngiri 30 wathi ugu kaora ukinina miriga no nai ni urekiri mugunda waku nona mugunda bila stress eni ngai kurathime muno fini ni undu wa gu consider kaundu kau ni karangenia muno tondu ithu tutikire ona ciana citu iria tuciaranirwo nacio na arata itu kana mundu ukurite na mathina taru andu ingi aria tukoretwo kuo marika maitu ni andu tuciarirwo mathina-ini tukarorwo na mathina no thaa ici ni urakora mundu ni ahotete kugurira mamu wao kafroti ta kau na akamwakira ikarage handu hau murori wa mitambo ya nikio kiigaga no nyende priest tafadhali ndaguthaitha wihuririe kamwe na ni undu ria wamakia hau kithimani ni ndamaka onanie nitukwari na ndauma haha hau kithimani hatirauma 250 hena goro kidogo na ndirakwira undu ndi wira ndirahetwo 550 o kanyamu ndendeirwo ni muthuri uyu akanyenderia 350 riu he mundu raheaga 550 ndirarega na muthuri uyu thaa ici arakwira ena share cia 50 by 100 araciendia 250 gutiramakania wiko no namba ya director niwe director wa Diamond Keys etagwo Fini kana Noa Gathumbi Mahinda something yes no namba yake tukuheana ya thimu tuheana namba ya thimu umuhurire nigetha umenye uhoro makiria no nyende wihuririe 50 ni mbeca nyinyi muno ukoraga 50 wa mihuthira ona ndiraraga niko tani na 50 ndingirara cithiraga na ihenya tondu mathina makwa ni maingi mukira 50 eno kabisa no ndikumihithia hau ndakwira ni ngoragwo ngimenya ndi sawa na ndi mbere na ni nyonaga haya na mwaka uyu ni heka undu njikite ona ingiigithia kamwe na ngoro ndi undu ungi ngwika niguo ngimenya mwaka ucio nduorire niguo ngunduheana namba yaku ya thimu ni 07 niguheana namba ya thimu nguheana igire nguheana ya ofisini na yakwa personal namba yakwa personal ni 0737 78 77 09 shokera 0737 78 09 iyo ni namba yaku personal iyo ni yakwa personal wahurira ukathimu-ini yakwa na ino ingi ni namba ya ofisi ni 0714 39 888 0714 39 888 icio ni kuga 8888 iyo ni namba iyo ni ya ofisi-ini ya Fini official ya 0737 na ya ofisi 0714 muhurire thimu ni uru muno ni ndi kamburi wa mitambo ya nikio kiigaga njiguite kaundu ta gaka ngaga guka gukwira we no hakorwo hena giconoko muno to kurehaga haha kiriro kana maithori kana harambi aca nitukage nginya na maundu mega wewe wiroragira mitambo ya nikio kiigaga reke ukaririkana gati mitambo ya nikio kiigaga ni yatumire ugie gatiri handu na mbei ya raithi ririkana ni kithimani 50 by 100 ngiri magana mena ma 50 ukamba ukaigirira ngiri 50 ici ingi ukarihana mĩeri 6 na director akwira atiriri no wende igiri hamwe na no ukorwo wina ngiri icio 50 agakwira atiriri ona hatirĩ na thĩna nĩ ũkũigithia igiri hamwe na ngiri 50 no nawe mweri ũmwe ũgĩthira rĩ ukorwo wethete 50 ĩno ĩngĩ ya kia giki kingi o kirihaga balance na mĩeri 6 na immediately warike kuriha kia giaku ukaheo title deed how riu ri muthia mugunda-ini ri nari mugunda kaingi tuthiaga Saturday no ni turabanga guthii muthenya wa mweri 15 igakorwo Tuesday mweri uyu mweri 15 igakorwo Tuesday mweri uyu tondu andu aria andu ni maingihite hanini ni tukongerera Tuesday na Saturday riu Tuesday ni tugathie koguo mundu angigituhurira thimu no tumuingerie thafari-ini ya andu aya magathie view-ini ya mugunda
site viewing tugathiania hamwe mugathiania hamwe arata kwaria me nanja tondu na arata ingi muno ona ndingihota kumagweta maritwa arata kwaria me nanja diaspora ke jumla Germany na UK na America kure Massachusetts California Florida arata kwaria meku othe nginya Gulf hurira director thimu nitwihuririo mundu kamwe athuri haha tiri ati anga riera no haha ndirakwira nama na roho wa Ngai ni kithimani na ndirakura gatura kau gathiete na mbere muno kwanja ruru rwitu matienda kuigwa gatiri karagwetwo mahuritie ihenya tuge kwa mfano ndina 200,000 kwa mfano ndina 200,000 no nyenderie cash jeherere 50 ungikorwo na 200,000 nigukuhereria 20 ngwendirie 230 we to consider to consider na hau jugi atiriri ni mwiroreri niguo angikorwo na 200,000 hurira director na we umie fiu na uge nduri na ingi umwiro wina meri karibu sana tuone agitiga tuona agitiga 200,000 macio meri na nini ni ngwambirira mitugo iyo to ni ndira kuigwa handu gatiri ngidi ndakuigwa handu gatiri reke ngure kaundu kamwe fini andu ni atunye gathuri urakora we ndikurikana ngurite undu ari na hatacia mundu wakaga broti cia gukomborithia aka nyumba ya ngorofa 6 no ni andu wao mamwakithagiria akorire mbeca iria huthirite na ngorofa yake riri ni ciathirite na ni cingianinite ngorofa 6 niguo ni ari trust rio na tutoine nake ni na tukiamba kuhona tutukumenana to ni ndiendaga anjihokere wira ucio no ndeka ya mwisho no twakiendanire na wira ucio ugithira no nduo mundu uri aratunywo ni andu wao no andu wao ndina mbrato mundu wao wira na niwe ehokete akamuria mbeca ciake imagine akamuria mbeca ciake hena mutumia ungi mrata wakwa etagwo na Stasia wina kuria nja mama ahuragirwo mugunda empty akiroha ne twagurire na bikoni ene nwanyita he muthuri ungi mrata wakwa mari ona kuunja mama akahurirwo nyumba etari yake magatumirwo andu acio othe ni marokire hindi ya ithurano niguo marakora maundu muthuri ucio mo akinjiraga nini ndirigwa ta ndina depression no nyito ni depression arakura ahudhirite milioni ta 10 tondu aratuma akero guku ni milioni 2 aratuma riu yageuka Kenya reciragie ena brot ta 5 but I'm telling you this ndeka ya musho maratwaranaga nginya magotini na mburu wa nyina tondu hatiri kindu takiriku gutiri kindu ta kiu riu riria handu ta haha honekanite ri ni no ngakena na ngaigua wega tondu actually nduri witu tumenyanire Nairobi no uranyenderia kindu ni reality ngagura na hokanegera documents na ni wari horo wa matondu he mundu watumitwo ni mundu umite murimo he mundu watumitwo na ti umwe na igana ona no ogwa iga tu kuri andu amuci matari hokeku we ugakora mundu wanyu ti mwehokeku he mundu watumitwo agioka office-ini citu na tugithie site viewing tugithie tukiona mugunda na uyu atumwo ithuĩ tukendia mugunda 250 uyu athire kwirana kuria ni 500 au nwanyita na kio uyu waguraga akiona namba citu cia office akituhurira thimu agituria atiriri mugunda mwena ucio murendi ate tukamera ni 250 ti 500 acha ti 500 taiwe giconoko nwanyita ti 500 na nona ahathiti akahenio no ucio atumite kazini yake o mundu wa hakuhi tajira nwanyita mundu waku agakuhenia nigetha ari 250 kwaga ungai yuna kwaga ugi na kwaga ugi nwanyita tondu gutire kindu kia bata muno ta kuhokeka ku build trust andu hothe ka build trust kuhokeka ni kindu kia bata muno he muthigari uronire bia kuria airport milioni 2,500 na comments ile cirari hau some people have, I don't know ni ndimenyaga ucio ti muiku kamiri guturana thina kabangia thire na mbeca icio tajira trust ile na mutumia ucio ni mundu akihokeka pio na reke ngwire ona ngiaga kuriho ni mundu mutumia ucio no akariho ni Ngai na tutigweterera ona Ngai akimurihaga ni ariho ni thirikari iria ikuo ni madam ucio ni kuongerwo madaraka akorwo mushara wake urare wa ciringi 1,100 ni nwanyita aringwo he milioni
O he milioni arutirwo riri rimwe o he milioni arutirwo riri rimwe igana rimwe no anyita kana 50 kana 50 kamucara gake goke ka 300 kana meri maica ma mutumia ucio makiagira muturire wake na macenjie na ninge ma inspire andu angĩ gũtuĩka ehokeku ona thigari iria ingĩ cigũgĩtuĩka andũ ehokeku ire tiguo ni kabisa gũtuĩka trusted nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na niĩ nĩ mũrangenia niĩ hakwa nĩ mũrangenia mwĩta Diamond Keys asante sana tondũ nĩ hũragĩrwo thimũ o mũndũ wa mbuka mũgũnda kana agũra niĩ nĩ hũragĩrwo thimũ na no ngũririkania erorire a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga wamenya biũ nĩ ũrenda kũigithia mũgũnda na Diamond Keys aingĩ ao nĩ mahũragĩra thimũ gũtirĩ mũndũ ũngĩigithia na ndanjĩre nĩguo nduonaga ona ndakũhũrĩra thimũ ngakwĩra halo mũndũ fulani na fulani nĩ igithia mũgũnda no nginya mambe manjĩre nĩguo gũtirĩ mũndũ ũigithagia mũgũnda na ndanjĩre kabisa so ona rĩu mũndũ ũramenya nĩ ekũigithia na Diamond Keys wona wahũrĩra director thimũ ũtanamba kũmũtũmĩra mbia hũrĩra thimũ njĩra kambũri nĩ ndaigithia mũgũnda na ndenda kũigithia na ndahũrĩra director na njĩra ndĩmũtũmĩre mbeca ciake na nĩ ndatũma na message ya M-Pesa nĩ wewe na ũndũ ũngĩ ũndũ ũngĩ ndũgatũme mbeca namba-inĩ ya mũndũ ndũgatũme mbeca namba-inĩ ya mũndũ aca nĩ ũkũheo till number na till number ĩyo watũma mbeca nĩ kwĩyandĩka Diamond Keys Lands and Property nĩ kwĩyandĩka ũguo ndũgatũme mbeca ciaku namba-inĩ ya thimũ ona ti namba ya director na ti namba ya mũndũ ũngĩ mwarĩkia kwaria na director na thimũ nĩ ũkũheo till number ĩrĩa ũgũtũma mbeca ciaku nĩgetha ĩkĩrutĩre rĩtwa Diamond Keys hiyo ni idea poa sana nĩ kũruta Diamond Keys nĩgetha Onawe wena witness ya kuga atĩrĩ ĩno Diamond Keys ndatũmire kĩ ndatũmire ngiri 50 ũguo nĩ ũndũ mwega mũno ũguo we wĩ hau igithia rĩu na ihenya o ũrĩa kwahotekeka ngiri ciaku 50 hũrĩra director thimũ namba yake ya thimũ yake officially akwĩra nĩ 0737 78 77 09 0737 78 77 09 ya office ni 0714 39 0714 39 888 icio nĩ double 8 mara mana maita mana 8 inya na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno na ngũririkanie immediately warĩkia kũrĩha mũndũ waku kana broti yaku ũranengerwo title na wamenya nĩ waria na director nĩ ũrenda kũigithia hũrĩra thimũ nani ũmenyithie nĩgetha ndĩmwĩre mbura nĩ igithia na mũgũnda aya he kaũndũ kangĩ wangenia mũno angorwo wĩna nja no igithia ũratũmĩrwo mapu ũkarora harĩa ũkwenda ukarora haria ukwenda ugathura hau ithe twathi haria twathi site-inĩ tukamenya buroti ĩyo nĩ ya bukwo na ndũkariganĩrwo tarĩki 15 Diamond Keys nĩ marathiĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda gũthiĩ kwĩrorera kana kuona mũgũnda na ngakorwo ho nĩ tũgathiĩ karibu sana actually ni no nginya nyume na kĩgima tondũ ngorwo nĩ kithi mahani handũ ho nĩ hatũma ngene karibu sana gũcira Ngai nĩarakĩenda tũgĩe na mĩaramano na njĩra nyingĩ gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 Diamond Keys endia a mĩgũnda kana plots na plots ciao cikũrĩa Kithimani na 50 by 100 marakwendire ciringi 250 na ũramba kũruta deposit ya ciringi 50 ici ingĩ ũkarĩhaga o kahora na mbeca ciaku ndũraikia namba-inĩ ya mũndũ ya thimũ ũrahũrĩra director mwarĩkia kwaria nake mwaiguithania nake agũtũmĩra till number ũgaikia mbia message ĩgoka Diamond Keys Ngai witũ mũrathima mũno Ngai witũ mwĩka maũndũ mega andũ akũmera ta cigo ciaku cia mũico ngũmera atĩrĩrĩ Ngai amũrathime mũno na reke ngwĩre kũgĩa kaburuti gaku kũgĩa gatiri gaku nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno mũno maica-inĩ ma mũndũ tondũ tugaga atĩrĩrĩ thika ciringi yaku tĩri-inĩ na rũciũ ndĩgakorwo ĩgakorwo ciringi 10 Ngai amũrathime mũno na karibu sana Diamond Keys tugaga investing on property is a plus God bless you T minus is a plus God bless you